We are not quacks. We are professionals. When we talk of professionals, the act doesn't guiding us. So we don't want to react. If we react, we'll be bad. What we want to know, what is the step forward? We are not refusing, we can work anywhere. All we got to know what is happening. Gicajama kumira hari urugamiriri wa thibitari ya St Mary's Lang'ata gũkũ aruti wĩra magĩtũngio haro na arwaru gwĩthara. Hivi sasa vijana wengi wale waliokuwa wakiuza shisha hawana kazi. Thirikari kũhũra marufuku wendia na ũnyui wa shisha gũkũ bũrũri-inĩ. Far as the incident injuries related to the incidents, yes, it is. There are two. Afitha ũmwe wa borithi kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Makueni kũratha na kũraga mũnini wa OCS na kũguraria aruna kerĩ. Ani ũngĩikarĩte nayo tondũ gũtirĩ wĩra mahotaga kwĩrutĩra. Niĩ ndutaga wĩra wothe kinya ona rĩngĩ nĩ ngũmathambia. Na mũtumia ũmwe gũkaĩra andũ a wendi mwega gũteithĩrĩria ciana ciake 15 iria igũmĩirwo nĩ thĩna wa meciria na ũkĩa.